Ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra ũrĩa kũrakĩa gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria makĩarĩra gĩtama gĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Murang'a kwĩyumĩria na kũũria atongoria mateyanĩrie na manyihanyihie ũteti nĩguo marutĩre mũingĩ wĩra ta ũrĩa wa Njohi Mwangi, ũmwe wa atongoria andũ ethĩ, aratarĩria. Njũrie Professor Kindiki ũrĩa rĩu nĩwe atuĩkĩte deputy president agĩthiaga na mbere kũnyitanithia bũrũri, ndakariganĩrwo nĩ kĩrĩma, ona kĩrĩma nĩ kĩramũbatara aikare thĩ na atongoria othe. Maugĩte atongoria mangĩthiĩ na mbere kũhũra ũteti no mage kũrutĩra mũingĩ ũrĩa wamathurire wĩra. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno, gũtirĩ kĩndũ gĩa bata gũkĩra development ya mũikĩro wa mahuti Kenya. Gũtirĩ mũndũ wa bata ona acio marugani ma gũtũtongoria, gũtirĩ mũndũ interest ciake kana mawendi make na wĩyendi wake ũkĩrĩte andũ milioni 6 cia mahuti Kenya. Tũrauga atĩrĩrĩ, reke maheo development. Oroho no morĩtie Kenya kũhe thirikari ihinda na kũmĩkirĩrĩria nĩguo ĩhote gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. So watu wa Mount Kenya, stop being incited by the people who are arĩa marakorwo makĩbanga ũrĩa mageka 2027. Ũcio nĩ ũndũ ũkahanĩka. Kwa ihinda rĩrĩ tũra concentrate na maũndũ marĩa twerirwo na marĩa tũrenda gwĩkĩrwo twĩ ta andũ a Mount Kenya. Magathĩrĩirie imwe cia tabarĩra cia thirikari na iria ciratũngio regani, makiuga cirĩ na ũteithio mũnene kũrĩ mũingĩ, no ĩndĩ makoria thirikari ĩgĩe na mũtaratara mwega wa gũthomithia Kenya marĩa ĩreka. Koguo ningĩhoya government ĩrehe awareness gũkũ ground nĩgetha ĩkorwo nĩ cũcũ wĩ kũndũ gũkũ, mwana wĩ gũkũ, kana mũndũ wothe wĩ ground akorwo akĩea wĩ ũhoro wa SHA nĩ kuga atĩa, ĩraruta wĩra rĩ, kũ na ha, tondũ ũragĩkinya kuna hĩndĩ ũrakinya ũkerwo SHA ndĩraruta wĩra level 5, sometimes ũkaigua SHA ndĩraruta wĩra, at least tuya wĩra nĩgetha mũndũ agĩthiĩ nayo thibitarĩ ĩrĩa agakorwo akĩmenya nĩ kũmũhingĩria maũndũ marĩa arenda. Mahote kũtũrehe hamwe tuone mawĩra nĩgetha to reduce ma cases ta ma GBV itũũra-inĩ na femicide, tondũ kwaga gwitũ kwa wĩra nĩguo kũrarehe maũndũ maya mothe. Thaa ici tũikare thirikari-inĩ tũmĩteithĩrĩrie, tondũ mũndũ wothe ũngĩenda president agwe hatirĩ ũtiganu wa mũndũ ũcio kwenda bũrũri ũharagane. No nginya twĩnyitanĩre thaa ici tũteithie president, ona korwo nĩ kũgeria kũmũruta mahĩtia, eke tũkageria kũmũteithĩrĩria nĩguo bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩyo yakinya nĩ tũgatua matua marĩa tũgatua. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.